Wari o mucemanio munini wa kuheana title deed cia migunda riria gavana wa Kiambu William Kabogo oigire no nginya gukamba gutabanio Miario akorwo ruriri rwa Gikuyu ni rugaikiria munini wa president kura akorwo ni akarugama githurano-ini kinene kia mwaka wa 2022. Tatwarikia uru tondu ni agucoka aguthome akenge yake igana tatwarire mundu giti tatwarire mundu giti niguo no nginya tugaikara thi twarie. Undu ucio wacungiriirie maundu meri. Wa mbere kuri moigaga Kabogo arageria gwithema na ngucanio cia kiuteti gatagati gake na mubunge wa Gabete Ferdinard Waititu. Because baba yao amempeleka mbio. Me, I'm telling you, Kabogo, you don't speak for us. You don't. I have spoken to all the people I know. Sisi 2022 tutarudisha mkono, and I can assure you William Ruto will be the president of the Republic of Kenya. Kuonya tafadhali pa ile vita yenu na baba yao usituletee upande wa Rift Valley tafadhali. Peter Kagwanja na murunawe munene Macharia ni ataramu a kiuteti na ni marutite woni wao ndereti-ini iyo. Na mheshimiwa Kabogo ni arakiugaga we ona ngitwo gwa cai kwa deputy president ni eguthinie kunyua tondu muratawe murata wa mundu ni uyo thia kumwira uri uramukenia na uri ataramukenia uguo ugima wa gisiasa ugima wa mundu na wendi mwega wa bururi na wa ruriri ni guthie kwaria na deputy president umwire ni ndirakenio ni Waititu uguo murathie nake na angigithie na mbere ukionenia siasa cia kuniragithie kiori worote deputy president utigane na ruriri. Kabogo uri araugire ri no meciria make ti kuga ati ruriri ni rutwarana nake na ndari yaheo hoti wa kwaririria ruriri. Waititu nake augite ndugu yake na munini wa president yajirie o tene na ndiri yenyenya. Ni ngoretwo ndi njui deputy president kahinda karaihu tondu ni ukurikana hindi ndakiri kinya cia mani waka no nani constituency ya Embakasi nake ni uririkanaga ari secretary general nake president Uhuru akiri chairman riu ni tuwaine nao kuma matuku maingi na ni kuma matuku macio mothe ni ndi ndauma mwena wa Uhuru ni ndi ndakorwo ngicuka mwena uyu na mwena uyu ni ndi mundu consistent haria ndaroria maitho ni ikoragwo ro hau riu koguo ni ndurite oraini ino. Ningi ni kuri angi monire miario yo ya Kabogo iri ya kwanjiriria kwa ateti a gicigo gia gatagati wa bururi gwibanga nu gakorwo ari mutongoria wao thutha wa president Uhuru wa Kenyatta guthenga wathani-ini. Koguo Kabogo ndaritie uru no kunora aratunora nigetha ni ithuĩ twibaririe na twibange ati bindi egikinya tutigakorwo twina mbara nu gakorwa munini wa president. Ni twagirwo ni kubewa na nafasi nigetha na tukoragwo kwina gikaro gia kiuga 2022. Planning is not bad. Yeah? Failure to plan is niko fail. Na to wacio ateti angi a ngwataniro ya Jubilee kuma miena ngurani Gikuyu-ini onao ni meyumiririe kuregana na miario ya Kabogo. No Kabogo ndagũagũire mũrũgamo-inĩ ũcio akiuga miario yake yataurirwo uria gutagiriire. Ndioigire ati deputy president ndakaheo support uguo ndioigire no muthi no ndirakwira ndioigire uguo na we ni weka wega ni guthakanya mwiriku nie ndoigire ni tweranire na kiriko kiu no tugeka atia no tukahingia no guikara thi no nginya tugeka atia no nginya tugaikara thi. Kabogo akongerera kuga ndari na uru na munini wa president William Ruto ta mundu kiumbe. Ni uri uru na deputy president maso na hanini ungemuria aratake namba imwe nginya namba 10 Kabogo ndagiaga hau thini. No Kabogo ni anyitiriire murugamo wake ati no nginya miario ikamba gutabanio muira wa munini wa president William Ruto anyitwo mbaru ni ruriri githurano-ini kinene kia mwaka wa 2022 na tuguthie na mbere na gucokia guoko nginya hindi ya deputy president agekatia akaingira no ndakaingira piwari ati ni tondu atakirio ithu tuguthurana thiini wa Kenya. Ataramu a kiuteti ningi ni metikaniire na mugambo umwe ati ni tene muno Kabogo kuruta miario iyo eta mundu kiumbe. Debate yo Kabogo arareheri ni debate egioka kuma 2019 na muno 2020 na 2021 toreu turari horo wa 2017 to 2016 iyo riu no debate ya tongiraria nigetha hari undu agikorwo hari undu mheshimiwa Ruto atekite deputy president umire hindi yo
aikoro hari ndwagiri wo gwika umire hindi yo no ri uri miaka mugwanja mwana uria uguciarwo umuthi kana uguciarwo umuthi twikinya kahinda kau gakwariria kana Ruto ne guthurwo kanda guthurwo ne andu a mauti Kenya mwana ucio akorwo ari sandede tu igithimo ni gutema hinda horo wa kuga ati nugathurwo 2022 Miario ringiaga no ni tene muno kuga kana kwa kuga aikari na atongoria amwe kuma mwena wa Rift Valley kuria gicunje kinene kia aikari kinyitaga Ruto mbaru ni matariirie kwaga kuiganira na miario ya Kabogo. Hatutaki kuendeshwa kwa njia kama wheelbarrow. Wewe Kabogo kama wewe ni gavana ya Kiambu, mambo ya Kenya na ya Gikuyu wachana naye. Viongozi wa mkoa wakati hata na nyinyi msimame mtuambie msimamo wenu ni upi. Ateti a ngwataniro ya CORD nao makioya kanya kau kunyita Ruto ugeni makienda nyitanire nao githurano-ini kinene giukite. Ruto mwambie akitaka president 2022 aje hapo kwa Raila na Raila akisema Ruto tosha, haki ya Mungu hiyo kiti mtaiona. Hakuna mkali ambaye ni candidate ambaye anakwenda kugombea kiti ya urais. Sivyo? Si ni Uhuru na Raila. Ama sivyo? Ruto yake inakuja 2022. Ikifika 2022 nitaongea na yeye. Gutire kindu kana gutire mundu ugihe deputy president offer iria ahetwo ni Uhuru wa Kenyatta. Tondu ti power sharing andu marauga power sharing akodi mashiaga power ni atuhe akodi ya power sharing iyo ti hatiri power sharing na ndiraria ta mutaramu umwe wale mariho wiro uyu kirutwo gutiri power sharing iyo tondu wakora minister wa TNA kana no wakia makinyitanite na TNA permanent secretary kana principal secretary egokorwo imite kiama giake uguo thirikari ni ingiranite gutiri na power sharing na kuhuthira kiugo power sharing gatagati ka Uhuru na Ruto ni maheni. Ningi ni gukoretwo na ndereti kuma miena ngurani ya uteti ati ruriri rwa Gikuyu ruticokagia guoko. And I'm telling my brother Ruto, miti ni ule. Ilishinda Raila, ilishinda Jaramogi, ilishinda Moi, kuipanda ni ngumu, huo mtu wewe huwezi panda. Ni ngumu. Thire moyo ko atarehaga no thire worogi. No thire wake hindi ya githurano kia 1963 giokire ri Kenyatta athurire Odinga ta vice president wake amuthura ni undu wa kumwira ni thengio muno ni undu wa kunyitanira na ithui wiguo muikura ahuraga siasa ciake o hau akinyita mundu uria wa gatatu wari na hinya muno thirikari-ini yo yake etagwo Joseph Tomboya okahaha nyita uchumi wakwa na constitution ciakwa ni gukwira ni thengio ni undu wa kunyitanira na ithui Mugikuyu acoka atuika ndanyitanagira na andu aria ngi ndu wake wiguo ni propaganda kwiragwo ati Gikuyu turwa mundu ungi macio ni maheni tondu ngikirora record ri irakionania ni mathuraga ithe muraga gutiende gwathuretwo kansela mujaru ndagureti haha ri ma MP ri ndi Gikuyu uguo ni kuga ati ni kuga guthuragwo mundu uria wagiriire we mwana umwe mundu ugwitwo Tomboya ri athuragwo ni Gikuyu akamukuje no kona andu mauge uyu niwe na ti Jaruo mucoka uge ati matiura mundu ungi ati. Gavana wa Kiambu William Kabogo na munini wa President William Ruto ni maragomanire mucemanio-ini kaunti-ini ya Nakuru na ino niyo irari bisha. Kuna wengi wangependa kutenganisha mimi na mheshimiwa deputy president because we are good friends. No wonder my name is William. Ile kitu sina ni degree hiyo amepata jana na nitaanza kuitafuta. Ndiye tukifika kule mbele tutakuwa tunakaribiana bado. Mheshimiwa Kabogo alisema huyu Ruto tutampigia kura 2022 lakini lazima atafute kura hiyo. Kwani mnafikiri nitapigiwa kura nikienda kukaa nyumbani kwangu bila kutafuta? Ama mtu anapigiwa kura kama amelala kwake?
Sasa makosa gani Kabogo amesema? Amesema huyu mtu lazima atembee kila kona na atafute mpaka apate. Iko makosa amefanya? Hiyo maneno mzuri, hiyo kura mimi nitatafuta kabisa bwana Kabogo. Hii nitafanya juu chini. Nita hustle kila kijiji na kila kona mpaka nipate. So na hiyo ni advice mzuri. Nianze kupanga watu nione hapa ni namna hii. Na hiyo kazi wewe unajua mimi naelewa. Kahinda-inĩ kau nĩ gũkoretwo na ciũria nũ ũkanyita itemi rĩa gũtongoria Gikuyu thutha wa President Uhuru wa Kenyatta kũhingia kahinda gake ka ũtongoria. Ingĩenda Uhuru arũgame mĩaka 20 eri akarĩa mũgĩkũyũ witũ ona tũtakĩmũĩ nginya ũcio rĩu arũgama eri arũgame mĩaka 20. Harĩ andũ aigana ona maragwetwo marĩtwa na ingĩtua kũmagweta no ndĩmagwete atatũ kana noguo mũndũ ta Mwangi Kĩũnjũrĩ na Martha wa Karũa Awawerũ. Mũteti Peter Kenneth ũrĩa warũĩire president gĩthurano-inĩ gĩthiru nĩ ũmwe wa arĩa marecirĩrio gũkoya kĩmũrĩ kĩu. No tũnyite mũndũ ta Peter Kenneth akorwo mũnyinyi wake. Gĩthurano-inĩ gĩthiru Peter Kenneth arĩ namba 4. Ũngĩ nĩ Jeremiah Kĩoni ũrĩa warũĩire gaturwa ka mũnini wa president gĩthurano-inĩ gĩthiru hĩndĩ ĩyo akĩnyitanĩra na mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi. Marĩ erĩ magĩkorwo namba 3. Martha Karũa ũrĩa onake arũanĩire gaturwa ka president gĩthurano-inĩ kĩu na agĩkorwo wa 6 nĩ ũngĩ wa arĩa marecirĩrio. Minister wa rĩu wa wathani wa matũra Mwangi Kĩũnjũrĩ ningĩ nĩ agwetetwo ta ũmwe wa andũ arĩa marecirĩrio no matongorie rũrĩrĩ thutha wa Uhuru. Mũndũ ta Mwangi wa Kĩũnjũrĩ niĩ nguona hakwa nĩ agĩrĩire. Mwangi Kĩũnjũrĩ hau rĩ na nĩ njamba njĩrĩire ya kũrara nĩ tigatie mĩaka ĩngĩ ta 30 ũcio angĩthiĩ ũrĩa arathiĩ no tũmũhe gĩtĩ. Mũmbunge wa Gabete Ferdinard Waititu ũrĩa onanagio na rĩtwa rĩngĩ ta baba yao onake nĩ agwetetwo. Nĩtũrona baba yao sawa. No ataramu a kiuteti mena woni ngũrani. Rĩu andũ acio mekũgwetetwo rĩ nĩ andũ ega kũringana na njũĩ ndiũĩ ũru wao no ũritũ ũrĩa wĩho ti manjiguithie niĩ kana makũiguithie we nĩ mũingĩ wa Kenya na rũrĩrĩ tondũ ũkũragia nũ gakorwo mũtongoria wa rũrĩrĩ o mũndũ aiguithie rũrĩrĩ na njĩra yake na arata kana andũ arĩa mamateithagia makĩonanie mateithie rũrĩrĩ kũmenya atĩ mũndũ ũyũ rĩ kũngĩũka kĩũndũ rĩ tondũ kaingĩ ona thamaki maumagĩra kwĩna kĩũndũ gũtarĩ kĩũndũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩyumĩria no guoka kĩũndũ gĩkwenda ũtongoria wĩkindĩrĩte nĩ ũkuona andũ meyumĩria mataroĩkaine kũrĩa barĩ andũ makauga ĩni ũcio nĩ atuonereria kĩ njĩra na rĩngĩ arĩa angĩ moneka tarĩ o makoneka nĩ macamba tu nĩ mararemirwo rĩkĩ nĩ wĩra kwoguo twetere maũndũ tuone ũrĩa maũndũ megũthiĩ nĩ mũciare twatuĩkire Ngai rĩ akugaga nĩ ũgũthurwo hĩndĩ ĩno na hĩndĩ ĩrĩa tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa andũ manegereria makoiga tũkwenda ng'ania rĩ Ngai nĩ aregaga gũkona kamũndũ karĩa kararĩithia gegwĩtwo David niko karathurwo na arĩa nyina arĩa mena hinya na akũrũ magatuĩka o matigwĩtĩkĩrĩka tondũ wendi wa Ngai tiguo wendi wa mũndũ na wendi wa destiny ona ũngĩeheria Ngai ho uge destiny ũrĩa kũbangĩtwo ndũngĩkatia nũ woigaga atĩ Uhuru wa Kenyatta ũmũthĩ no akorwo arĩ president wa bũrũri ũyũ tondũ ũngĩakorirwo prediction 19 kĩrĩa tuge 1995 nĩ ũngĩoigire 1995 ndũngĩoigire ona 1997 gũtirĩ ũngĩoririe Kamotho kana ũrĩa ũngĩ matingĩakwĩrire kũrĩ mũndũ ta Uhuru gatuĩka president kahinda-inĩ karĩkũ ũmũthĩ it happens tondũ arĩ mũciare hĩndĩ ĩyo na njĩra yake nĩ yatemetwo na mũthemba ũrĩkũ nĩ mĩaka 6 mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 no ndereti nĩ yanjĩtie na Gitama kwarirwo ithuĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere gũkũmenyithia marĩa mothe marahanĩka na ũrĩa ndama cia gũikia maitho kabere cirothwo. Maina wa Wairegi, Inooro TV.